Thirikari nĩ ĩhoetwo kũregeria watho ũrĩa ĩrega gũka naguo wa wendia wa macani mũnara-inĩ wa Mombatha, kuona watho ũyũ nĩ ũrarigĩrĩria mũrĩmi kwendia macani ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ cia na nja, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthingatwo na njĩra nene nĩ agũri. We may be proud to get him there. Bernard Mũirũrĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa Fairtrade gũkũ bũrũri-inĩ, agĩthingata atĩ mawatho maya nĩ mũhĩnga harĩ wendia wa macani. Gũkũ amemba a ngwatanĩro ĩno ya Fairtrade magĩthoma maingĩ megiĩ wendia na ũgũri wa macani gũkũ Gatũngũrũ. Koguo nĩ tũrahoya thirikari ĩrore rĩngĩ wa kerĩ watho ũcio ũrekĩrirwo wa the new regulation ya macani, atĩ to mũhaka endie direct auction Mombasa, no metĩkĩrie direct market, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mekũgĩa na relationship kana ngwatanĩro na mũgũri wa macani direct, mũgũri ũcio nĩ ekũgĩa na ngwatanĩro njega na agĩe na wĩtĩkio na itinga rĩrĩ rĩa macani rĩa Gatũngũrũ kana rĩrĩa rĩngĩ, na premium nĩ igũkorwo ci nyingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ rĩa Gatũngũrũ, Mwangi wa Kagũma, akiuga nĩ makoretwo magĩthingata arĩmi kũramata macani mao marĩ mĩgũnda-inĩ nĩguo gũkinyanĩria ikĩro iria cirabatarania nĩ Fairtrade. Mĩaka ĩyo 5 nĩ tuonete Fairtrade ĩkĩrehe around 42 million, na milioni icio 42 nĩ ihũthĩrĩtwo wega mũno nginya magakena, na nĩkĩo mokĩte gũkũ, tondũ maũndũ marĩa mothe mekĩtwo nĩ Fairtrade, ũrĩa wa mwanya mũno na mwagĩrĩru nĩ wa gravity water. Gũkũ tũhũthagĩra maĩ ma gravity marĩa factory yonete kuma na Fairtrade. With a lot of pleasure to understand better how tea producers are, let's say, doing things, yeah, and how you're producing, how you're processing. Kagũma akiuga nĩ mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 40 kũgacĩrithia Fairtrade na kũguna arĩmi icigĩrĩra-inĩ cia gĩthĩi gĩkĩ gĩa Gatũngũrũ. Nĩ tũcoketie ngatho mũno mũno, na rĩu ũmũthĩ mokĩte kuona miradi ĩrĩa twĩkaga, tondũ Fairtrade gũkũ Gatũngũrũ yambĩrĩirie 2016, na kuma hĩndĩ ĩyo to date nĩ tũhete premium icio waigua worth 42 million, na 42 million icio iciũkĩte itũra ta catchment ta ĩno nĩ ciĩkĩte maũndũ manene manene mega. Arĩmi makĩhoywo gũtua macani makinyanĩru nĩguo gũkinyĩria ikĩro cia igũrũ cia wendia wa macani, nayo thirikari ĩkĩũrio gwĩtĩkĩria wendia wa macani ĩmwe kwa ĩmwe kuma iganda-inĩ cia macani nginya kũrĩ arĩa mamahũthagĩra. Wakĩigua kamũgwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.